Bas, akitwambĩrĩria ndereti itu rucinĩ rwa muthi na no ndirati ikoro ringi ne mundu gwitwo Solomon Kuria tuma nake tugirora macio me ngathĩti-inĩ no riu ngai nĩ mwega. Alexis Mwathi nake nĩ ahota gukorwo agikinya horo waku ni mwega muno mwega muno na njoe kamweke ga kugeithia erori othe akameme rucinĩ rwega ngai atukiria nigetha tugiuke tuthi tukamathe njogu tuikaine ni gukorwo ni twirutanagĩria na tugokira tene wikanona njoku yugaga ati andu arĩa magiukira guthie kesha thaa 11 ri andu agiko makorwo moimite na guku Nyandarua mevara makirehe waru na mboga Nairobi nĩyo gutuma tuthie na mbere nigetha twambĩrĩrie ndereti reke turore riboti ĩno ĩ haha ĩgiĩ uhoro wĩgiĩ itari kana utari wa andu. Maumĩrĩra motarani wa andu marekereirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ kaunti ya Nairobi na rũgamĩrĩria rũhonge rwa ndari nĩ amwe arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Maumĩrĩra ma ũmũthĩ makĩonania atĩ ithabu rĩa Kenya rĩrũgamĩire andũ mirioni 47.6 kuonania ithabu rĩrĩ rĩkũrĩte na andũ mirioni 9 ĩkĩringithanio na ũrĩa kwarĩ mwaka-inĩ wa 2009 kuona hĩndĩ ĩyo riboti yonanirie atĩ kwarĩ na andũ mirioni 38.6. That the female accounted for 50.5%. And the population has grown to 47.6 in 2019 from 37.7 million in 2009. Riboti ĩno ningĩ no yonanirie atĩ namba ya arũme ĩrũgamĩire mirioni 23.6 na watumia mirioni 24 gũkũ namba ya andũ arĩa maciaragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari ĩkĩrũgamĩra 1,524 kaunti ya Nairobi, Kiambu na Naikuru ĩkĩendekithia namba nene ya andũ taya. The enumeration process was also monitored by independent observers drawn from the international community and national statistical offices across Africa. And the collected data was encrypted and successfully transmitted to servers through a secure ICT infrastructure. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩrĩ na andũ arĩa aingĩ na mirioni 4.4, kaunti ya Kiambu mirioni 2.2, kaunti ya Naikuru andũ mirioni 2,162,200, kaunti ya Meru mirioni 1,545,714, kaunti ya Murang'a andũ mirioni 1.5, kaunti ya Nyeri 759,164, kaunti ya Laikipia andũ 518,560, kaunti ya Kirinyaga andũ 610,411, kaunti ya Nyandarua 638, nayo kaunti ya Tharaka Nithi andũ makĩria ma 393. Kaunti ya Lamu, Isiolo, Samburu, kaunti ya Tana River na Taita Taveta nĩ imwe cia kaunti iria ciandĩkithirie na mbere nini mũno makĩria ya andũ. Ona riboti ĩno ĩtahũĩte atongoria ngũrani nĩ mambĩtie kũregana na maumĩrĩra maya makiuga nĩ marakungĩirio wara aingĩ ao magĩkuruhania ndeto ĩno na ũteti wa mwaka wa 2022. Already stated here, I think you will all recall. Mweri wenana mwaka ũyũ neno nĩyo yarĩ mĩhang'o ya mbere gũtabanio rungu rwa gatiba njerũ na kũrĩa birioni 18.5 ciahũthĩkire. Ũguo nĩguo maũndũ marahanaga mũthenya wa ira rĩrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mathabu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrarutaga riboti ya gũtarwo kwa andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Alex, nĩ twakorwo twaranĩria na mũndũ gwĩtwo Kuria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno no nyende kũigua we results ici ũgĩci kamathabu thĩinĩ wa mũtwe waku ũracionire atĩ. Irari interesting tondũ nĩ kũririkana mĩaka karundo mũndũ othe akoretwo akiuga population ya Kenya nĩ andũ mirioni 50 na koguo nĩ tũrahitagia na mirioni 3 although ũtari no wa mathabu rĩ nĩ akona na element ya error kono ko it might be 50 million
no ngithikirio na hindi ya campaign andu magwetaga andu ni million 50 55 you know no ni wega muno tumenyete ni andu 47 million aria me bururi-ini uyu na ni kuonania tuti aingi tutige kuhenio tondu ugigania the whole country na andu acio wone andu aria maikara per square kilometer kucina andu 92 as opposed to country ta India kuria andu maikaraga hakui 700 so we still have space ni na beno ranyonirie tutige ukoroku wa no mwaka mundu ahamate kamugunda gake ati space ni rathira we have enough space I know what you can show ni that angle kiria I hope you can help us to the na space imwe ndeikarikaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ombire gutire kundu gutagikarika tondu twina examples wathie Israel bũrũri wothe ni desert na riu no me oni ma exporta maembe mashungwa na matunda maria mangi na ithu tuti exportaga kuno kuonania ona kuruiga ni kumuri no kuona ndo wa gwikwo no kume mashungwa na maembe exactly na hau niho ngwice tugatiga greed ino ya maundu taru ngirora migunda Kenya taru thina ha bypass kuma yako yakiro 2009 ike mwa mugunda hindo ima shiringi 400 umuthu ni shiringi milioni 40 what has happened in 10 years at the value ya kiro no increase uguo ni ukoroku I hope you know what to ukoroku Solomon ona ango yo mwathi aturehera nayo ya bururi o mundu no ikare na iganire gutira andu atagiikarika na ngwiciria ona John Demethi ona ni ndamwendete muno he rwimbo-ini itangĩririkana ũrĩa rwĩtagwo no augaga Kenya ina utonga munene muno mundu angĩtĩkĩra kuria kiria kimũiganĩte twĩna indo cingĩtũigana ithuothe no hena mundu ũrenda akorwo na bilioni 5 ikomete bengi na he mundu ũrethagia kuria na kũu wauga nĩ kũmũ ũririkane no kuo twĩrega kũheo riboti ikiuga atĩ maĩ marĩa mena thĩ no mahunie bũrũri ũyũ mĩaka 70 rĩu ti area yo peke yake bũrũri wothe koguo eko nĩ area yo peke yake rĩ nĩ mĩaka 100 wanyita rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria with that angle nĩ kuoneka maguta wa mbere rĩu kũndũ kũu gwetherwo maĩ andũ acio megũkorwo mena mbeca wa mbere nĩ ũndũ wa maguta macoke rĩu maĩ moka ũrĩiguaga rĩu tuĩ twauma haha kauma karĩma mũtime ũkambata ũgathiĩ kũgũra mũgũnda na kũu ũgaka na kũu nĩ ndarĩ itunda ndigana gwĩtagwo Otum kana gwĩtagwo atĩ wahatoka kũndũ gwĩtagwo Chepareria wa Mbate nĩ ndarĩire matunda na kũu tondũ kũrĩmagwo macungwa matunda me cama mũno makũragio na maĩ kũndũ kũu kũngĩgĩa maĩ tu utonga wothe wa bũrũri ũrĩa mũtũra mwethaga gũkũ wĩna kũu no ngwĩciria hatirĩ ũndũ wa gũkorwo andũ mũkorwo magĩciria on that angle and that line na niĩ ndĩreciragia nĩ wega tũngĩa balance ire either nĩ maguta tũngĩambire gũtobora kana tũngĩambire gwetha maĩ rĩu maũndũ macio merĩ nĩ delicate balance tondũ ngĩrora maguta rĩu so far marahũthĩra bilioni 40 na kĩndũ ndiũ kana maĩ nĩ mangĩahũthĩrire mbeca icio gũkorwo magĩethwo no census ĩno ũndũ ũmwe niĩ yabundithia nĩ atĩ andũ a Kenya matikoragwo me honest na nĩ ngwenda twarĩrie andũ a gwitũ arĩa matũthikagĩrĩria they are not honest na atongoria aitũ most especially ũkĩguũria mabuku-inĩ ma kĩririkano ũthiĩ 2017 tũgĩũka gwĩka gĩthurano ũrore ũrĩa stage ya Machakos country bus yakoragwo ĩhana andũ makĩingĩra mabathi magĩthiĩ icagi gũthiĩ gũthurana mathiĩ mathure kĩ mũtongoria atĩ ũrĩa marenda no andũ mationaga the bigger picture tondũ ta rĩu rĩ andũ arĩa othe mathire Mũrang'a magĩthiĩ Nyĩrĩ magĩthiĩ Nyandarua magĩthiĩ Tharaka Nithi kũu ũrona nginya aikia a kura nĩ 210,000 no andũ matarwo nĩ 300,000 koguo karigwo kaĩ aikia kura nĩ waingĩ gũkĩra kĩrĩa more than the half of the population andũ makarigwo atĩrĩrĩ gũthiĩ gũthura mũndũ ũcio mũthiaga gũteng'era gũthura rĩ atĩ tondũ nĩ ũmũĩ kana nĩ akũrĩhĩra fare rĩ tiguo kwĩna bata mũno
kindu kiria kina bata muno ni ati kundu gwitu Kirinyaga gwitumwo mbeca cia andu 600,000 Kiambu gugatumwo mbeca cia andu 2,000,000 na 400,000 Nairobi gugatumwo mbeca cia andu 4,000,000 na Ikuru gugatumwo mbeca cia andu 2,000,000 nie ni njui undu umwe na thirikari haha no nginya itikire kurora counties icio cina kuu ciatumirwo noguo ri ni ukarora discrepancy andu aria matarwo Kirinyaga 610 andu aria magatarwo magaikia kura 2017 magakorwo me makiria 2022 sorry magakorwo me makiria ya nuthu ya 610 nuthu ya 610 ni ki ni 305 magakorwo me makiria you can take that to the bank magakorwo mari makiria tondu on already going by the 2017 record ni makiria ma 305 koguo ni kuga atiriri andu aria maikagia kura na mendaga maendeleo na mathuraga andu a Kirinyaga ri aingi ao kwina andu namba ngiri nyingi muno mena nja wa county ya Kirinyaga na angikorwo resources ciregayagwo na the number of people ni no ndeciria atiriri undu ungi ona tukiroraga the number of people according to the census ri hena data ingi twinayo ya IEBC aikia akura tukaroraga atiriri andu aria mena interest cia that area aria maikagia kura nigetha magerie kurora kurehe maendeleo county iyo turore na that angle tutikae gute tondu wona twathi na mbere na kurora na these numbers andu maciareirwo Kirinyaga na maikagia kura Kirinyaga na Nyandarua na Kiambu na Murang'a no ni undu wa kuhanga magetha gia kuria ri matarirwo Kiambu na Nairobi na those other urban centers ta Nakuru na Mombasa no muthenya wa wikia kura interest ciao igathie ku kuria ngoro yawe ri na ni icagi-ini no bia ikigayo ciringi yao so igoka guku Solomon na njira nguhi uroiga andu matarirwo andu mathie matarirwo kwao micii kana urenda guti tondu uguo gutina hanika ri na ni twaugite uguo twari haha na tukiuga atiriri mundu atarirwo haria ari no twina data nyingi muno twina data yo ya census ya the total population data ingi na tuka update ni ya the number of voters no anyita then twina no ingi turakire ya huduma number data icio ciothe irorwo ni Commission on Revenue Allocation mamenye uria meko emerge na matigio tu kurora population tondu aikia akura bado no maramata mundu kuonania harikagiria kura meshia bakwa ni completely different na politicians ya bururi uyu na njuge o na ujitekerie jarie uru ni nonsense ko kwira andu macoke kwao tondu guo ni gutumaga thina tukona guo no wa BBI maratira makiuria that's the reason any developed country bururi uthia na mbere mundu athamaga kwao ni to ni aracaria obosho kuwa thi watuika ni kuo mucie kwake koguo allocation igiko Nairobi ri yairwo kwa allocate andu maikara Nairobi nigetha nani meciria makwa ri gwitu ni Loitoktok ngama no mucie niko ni Nairobi na hura kura Nairobi na njagura na Nairobi tondu mucie thia gucera the day I decide guthi guikara na kugicagi njoke nako and the purpose ya census ni kumenya andu maikaraga a particular place andu aria mekaga atia maikaraga Nairobi nuko amenye guikara andu 4.3 million people nigetha andu acio 4.3 million ri mathondekerwo sewer system mathondekerwo mai mathondekerwo vara kuplanwo nyumba ciao cia guikara you know no necessarily guciaka again is a fallacy gwakira andu nyumba ndungiakira andu nyumba ni kuvangwo undu nyumba aria magwika atia mako afford andu acio maikaraga kuo census is not a political thing ndikagwo ni undu wa politics at all census ikagwo nigetha umenye andu aku ni igana number 1 bururi-ini uria ndoiga riu nigetha umenye distribution ya andu acio igikorwo igana atia in a whole country number 2 ni maikaraga ha nigetha ukivanga mivango yaku ya thirikari uvange allocation ya kumaigana wherever they are akoru ni Machakos ni turonie kwina andu milioni 1.5 million makuri kwa sewage cigana atia makuri kwa mai makuri kwa vara makuri kwa everything that is required nigetha in the planning ikorwo ikiplanwo ikimenya andu igana magwikwa atia magusagwo ni indo icio for me is very important twajie gwiciria muno twajie guteithia andu aitu majie gwiciria atiriri haria uikarite ri niho mucie
Uguria mu America na you know America ni continent. Aikaraga Los Angeles. Agaikara akameikaga ni Los Angeles. Agathamira Houston. Datiga kiundu Houston. Uguona ithuothe tukiara guthiko Muranga. I live in Nairobi ni thika iha kiria. Either mu cremate kana mu thike haha heta kwa Talanga. But ucio ni bwana Alexis Mwathi mwenyewe. Ni maoni mako. Of course. Uria at least Mwathi acio ti aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩra maingĩhe. Arĩa monaga maũndũ ũguo. Tondũ thaa ici twende kana tũtiende. Census ona tigane ni ndiratindĩkĩrĩria tũrore ũhoro wĩgiĩ revenue allocation. Andũ aingĩ maramĩona na 2022 nĩ alliance ĩrĩkũ ngathondeka na ng'ania kũrĩa kwĩna namba cigana tũgacemania. No kĩrĩa niĩ ona niĩ ndĩramĩrora ngĩmenyaga nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere toguo roiga Mwathi nĩ atĩ tũtũraga tũrũgarũgaga haha tukiugaga atĩ nyũmba ya Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ mũno gũtirĩ kũndũ tũtarĩ no gwakinya na tũkoiga ithuĩ nĩ twathomire nĩ tũthũkũmaga twĩ mbere anga mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo gwetwo mũgĩkũyũ but warora namba ĩrĩa ĩho na kĩrĩa maraheo mbeca ũkona mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũgĩ no tũrĩa hinyĩrĩirio ũhoro wĩgiĩ maendeleo macio ũragweta nĩ mũgĩkũyũ na nĩkĩo bwana Mwathi ndĩroiga atĩrĩrĩ ĩtũngĩrora na ũhoro wĩgiĩ uheani wa mbeca ndĩrona ihinda nĩ rĩkinyĩte atongoria aitũ merane enough is enough mbeca ici tũgayanaga kũrĩ counties reke tũgayane ũrĩa kwagĩrĩire tũrekaga ithabu ira hwainĩ tũronire per year mũndũ wa Isiolo araheo kĩndũ close to 15,000 shillings per year warigithania na Mũkĩambu nĩ 3,000 that's about 5 times ĩrũ watara population na mbeca iria ihetwo county ĩyo ndĩrona Mwathi nĩ tũtige ũhoro wĩgiĩ siasa icio ingĩ cia 2022 but kĩmbeca nĩ twagĩrĩirwo kuga gũtirathi wega revenue allocation nĩ twagĩrĩirwo what is the basis ya allocation ya mbeca icio population na size which means aiko tũraingĩ Nairobi rĩ twagĩrĩirwo kuallocate mbeca nyingĩ Nairobi in the same level. Number 2 population peke yake henya mwita equalization wakorwo wagĩkorwo nĩ kũndũ ta Mandera rĩ wakorwo nĩ maraheo some extra money for equalization Turkana nĩ heagwo almost the same amount mbeca na Nairobi nĩ ũndũ wa get kuma push up. Maybe we need kwĩrana atĩrĩrĩ ĩno equalization tũtikomĩenda because if the population then Nairobi must get the highest. Muranga no mwaka ĩgie Kiambu no mwaka ĩgie mbeca nyingĩ kwĩra kũgwa gweta away from the equalization iconic population consider only. Ugirora in terms of the population area handũ na allocation depend na dola maikara ho Kiambu must get more money than Muranga by all means to kuredo igi Kiambu na service ile ikuri kwa Kiambu ni more than ile ikuri kwa Muranga. Now my point was jikara Nairobi no drathi gutarero Muranga nigetha Muranga heo more money. Yet I stay in Nairobi na niguri kwa mbeca icio throughout my life. Yes. Nĩ kũrĩ dynamics ingĩ ngwĩciria bona Mwathi atararora wega. Tarĩu Nairobi rĩ tarĩu nĩ ndarĩ bara cia nyingĩ bara cia Eastern kĩrĩa ikĩhingũrwo cia area cia Kayole Buruburu Eastlands. Bara icio ciothe rĩ wa mbere itinakuona mbeca iria iroka kwa county government ya Nairobi. Acha barabara icio irarũgamĩrĩirwo nĩ Nairobi Regeneration Team. Iyo nĩ irarũgamĩrĩra bara irĩkũ? Bara icio nĩ kũrĩ dynamics cia cities. Kiambu ina municipalities cigana? 6. 6 of them. Thiĩ county ciĩna gũkũ icagi-inĩ ũgũkora nĩ kamwe. O gataũni kau main. Koguo kwĩna dynamics, kwĩna mbeca ingĩ iroka other than ici tũtũmagĩrwo counties. Ici irarora population. National government yo ina wĩigĩrĩrĩki kũ make sure Nairobi kwĩna sewer line ya kũigana. Other than mbeca iria iratũmwo kũrĩ county governments makĩrora population na size. Ici irarora population rĩ na niho niĩ ndĩrauga rĩ nĩ irore andũ arĩa mena interest na county ĩyo. Na interest na county ĩyo nĩ vote. Na nikio vote kura niyo itaraga na wathikiriria ndo ito Mount Kenya marauga one man one vote
Agikorwo nie ni gwikira ngari yakwa maguta nyume haha okorwo nduga for example njikagiria kura ta Makueni nyume haha thie Makueni gaikirie kiria ri ndirenda kura yakwa iria njikagia ri itaragwo ki Makueni nigetha maendeleo makwa matwarwo ku tondu wa mbere we wauma guku wacoka gicagi tubara tuu twa tiri amamu wanyu wa kurerire na baba wanyu na andu anyu tubara tuu nituo mageragira na mataragwo meragwo we wokire gwetha na nikwiragwo na muthungu nigwite east or west home is the best reke kuroragwo andu aria maraikia kura kou ri ni aigana nigetha mbeca ikigayo igeka atia ikaroragwo rora county ta Migori ni hindi irahitira 1 million no ngirora list ya voters ya 2017 ona tukiroraga size na maundu macio mangi Kirinyaga na Migori itoranete uguo 350 aya 380 iyo ni bracket imwe voters Kirinyaga na Migori no Migori wa mbere yambite ikaheo constituency inyanya 8 of them kuga CDF igitumugo milioni 100 Migori go kuingira 800 million Kirinyaga with all their wisdom no ria marorire na ndione ki maroraga makirora all the number of voters 350 makimahe constituency cigana inya koguo kuragwo tumwo milioni 800 Kirinyaga utumwo milioni 400 Lamu ogweri ina ngirigana rimwe ria 48 andu athuri na atumia na ciana na aria matari aciari 148,000 ucoke uruge haha Ruiru woe arume uguo gukwiraga arume ni ngirigana ria 80 atumia ni ngirigana ria 90 tara uguo kugaga o mundu aheo share kura gutumwo bilioni 3 gucoke gutumwo CDF constituency ciari Lamu East na West milioni 200 already icio ni 3.2 billion tagaira andu acio mekouwe utanoka kugaya milioni 100 iria mubunge wa Ruiru atumirwo agaire andu ake 400 ake mathukuru ma andu acio 400 ake police stations cia andu acio 400 aheane bursary kuri ciana iria irathoma cia andu acio 400 I mean allocation ino ya mbeca ici ri to kurora tu ati kiria na tungithie raini ria njega pio ni kuringana na nie register ya ABC no itaithie muno tondu ona strength ya go form government is not by andu gutarwo ati ne igana strength ya go form government ni guikia ki kura urito wa kura ni uheo gitio na indo igayo kuringana na ki no urito ucio wa kura tondu ndakwira already Kirinyaga ni 350 na mataro moka 610 half ya 610 to 350 ni kuga andu acio ni magitarwo kiria ri 2017 magitarwo kiria 2017 ri mari over 700,000 tondu nie njui kundu kuigithiaga uguo voters is almost half ya andu kuguo ni kuga andu aya mari roughly 700 kuguo andu aya ni marorete 900 milioni nako kuguo magithi guikia kura haria I'm expecting magakorwo marorete 400 voters kura ciao na igatara in terms of resources allocation mwathi tokorwo ni guguikia handu comfortable ni ndiu niki na anga ni undu wa gukorwo ndi mu Kenya na ona ngiroraga uguo na ngetua nationalist ndikurora kiukabira census no ndirakora ni ndirekora ngiruria ituri igana gikwe ituri igana gikwe na ngwihoka tokorwo kaundu kau uria nyawira wakwa na ciana cia nyawira ni igoka ona ciaigua mundu ni athurwo Rabaga tuaga ati qualified no niturora hari twa muno ritwa no nginya nituroraga ni qualified ugacoka kora cio ni witu ni agia na kawira of which na gutire handu mugateithania nake na gutire handu agaguteithia no witwa ngani thakame kiritwaga ni uria tuthomithitio na tugatiga culture reke ngwire mwaka wa 1933 he mundu wetagwo Woodson Woodson yari professor wathomithagia maundu megie African American culture na kiandika ibuku ritagwo The Miseducation of the Negro na kiundu kiria kine muno igire ibuku ni riu riake ni kuga atiriri education system area black Americans mageragira up to that time ri yari education ya kuma miseducate wishiria na mbere nigetha makome na self esteem
na makoma mageciria no wenyewe, which means matiota guthie gucida na andu aria angi athungu with an open mind. Is the same thing has happened. We have been miseducated. Githomo gitu kira giothe tuthomaga ri gikorwo gituonania ati turathoma niga twandikwo wira niga tugie mushara munene twicirie uria tungi teithia twikurie as individuals. Nikio raigwa kwina graduates nyingi muno cia engineering cia andu ciothe no the wira maraciria kwandika guti mundu uria cia no ake kaundu gake na andikane othe maroria ki wira na ru ati wira gutire na mwira ni mekete maingi muno ndikano ni gatheti ya ira Americans mayuire guku magicaria opportunities cia kwajia mawira guku. They came, it was in the news, in the press yesterday. Waro agiko ni uhidi na China. Maroka in droves. Woko. Makahigura duka agikoba. Tukaje kunegana maigato. Instead of looking at opportunity, ula tugeje wekatea kuruta wira ucio. The same thing, we have been miseducated. Ati no muhaka ithu twajege gwiciria gikavira nigetha tukorwo twi protected. Tukorwo kaundu kau gagwikara hamwe ni gagwikatea ni gagututeithia so that oguo roiga kwa point o mundu Safaricom tukaje kuria mundu ni kavira eriko ni Peter Ndegwa. Two things happen. Mugiko wothe akahura muruhi andu aya ongethe ri maga question ndikanonire uria hari na baili nyingi ya kuria wadika mugiko ni akuia you know those kind of things which means we have been miseducated gwiciria atiriri maisha maitu ni manyitanite na kavira itu na matinyitanite. I wish not wajie education ya andu ya komonia ati na kwajia na hau kumera atiriri haria uikaraga niho hanyu haria uikara nikuo kwanyu mucii no muikaranagia nake niwe neighbor yaku niwe mungiteithania ndungicokana kuria kwanyu Muranga nigetha wacari mundu wa guteithia. Education no mwaka yajie niga toima guku ndathie Mombasa ndathie Lamu ri to mwaka ngureka mugunda Muranga ngure mugunda Lamu na njikare kuo na nigujo ni guguteithiriria twike campaign yo ya kwendioketie andu asante ndenda tweherere ndeto ino ya census nigetha riu turore Chief Justice witu Murakaru ke turore uria araragia na koiga. Ndumiriri ya mucirithania munene kuri andiki ya mohoro umuthi nionekanire kuhithuria ndũgamano hiũ ĩrĩa ĩkoretwo ho hitho-inĩ gatagatĩ ka wabici ya president bunge na rũhonge rwa ũcirithania. Maraga agĩteta nĩ ikinya rĩa kũnyihirio mbeca rũhonge-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũcũngĩrĩria mĩhang'o ya magoti ma gũcokia cira riko kũrũgamio kũndũ gũtiganĩte. It is the Court of Appeal, I said, which is not able to sit in Nyeri, it is not able to sit in Nakuru, it is not able to sit in Eldoret, it is not able to sit in Mombasa. What that means is that we are going to have a pile up of appeals. No mĩario ya atĩ kũrĩ na njama ya kũmũruta wabici-inĩ nĩyo ĩronekana kwambũrũra ũrugarĩ mũingĩ. Maraga agĩkuruhania a minister thirikari-inĩ na mũbango ũyũ. I'm told that some CSS and the PSS are bragging that the CJ will or should be removed before the end of this year. Really? Kumbe hii nchi kuna wenyewe. Maraga augĩte atĩ nĩ akoretwo agĩkuo na njĩra ya mũhũthia nĩ honge itiganĩte cia thirikari, akiuga atĩ we ndahetwo ngari ya gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, nĩ ehereirio borithi cia traffic kũmũthereria barabara, ndakoretwo agĩtambũrwo magongona-inĩ ma gĩbũrũri, kwandĩkĩrwo marũa nĩ maabitha a ngathĩ cia thĩ thirikari-inĩ na kũgirio kũhũthĩra rĩingĩrĩro rĩa ageni atĩku kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. When I go to other countries, I'm treated very well and I wonder what happens in my own country. Mũcirithania ũyũ akĩhithũria atĩ ona amwe a ene kandarathi makoretwo marĩ na mũbango wa gũthagathagia wĩra wa magoti, no akehanda na kuuga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmũtindĩkĩrĩria kwĩyeheria wabici-inĩ angĩkorwo macio nĩmo matanya. Those entrepreneurs are everywhere, including even the public sector. These are the people who are trying to cripple the judiciary. Mwaka-inĩ wa 2017 President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ augire atĩ thirikari nĩ kũng'ethanĩra na rũhonge rũrũ makĩria thutha wa gĩthurano kĩa president gũkanjwo, na gũkorwo atĩ thutha ũcio Maraga akoretwo agĩteta nĩ gũthagathagio kĩmbeca, gũgatiga kĩũria gĩa kana nĩ uge ũrahinga. Resigning because unless yes is saying I resign, I will not. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani
wa Gojiri. Alex, Chief Justice amekasirika, breathing fire. Ndirekire uguo irai no menya leadership utongoria ni kiundu kia bata muno ukorwo kimenya hindi urariria mbere ya andu uri oroiga na hindi ndamurori akiaria tonda ni uragweteire ni araria na ndirathii kurora handu ndimuone akiaria ndaiguire thoni muno na ndaigua thithi tondu ndirona president wa igoti ria Kenya ahana hindi twari tuhi twina miaka 67 na my brother ndagurwo kanyamũ akanegena agurwo kanyamũ nganegena ni undu very nonsensical na ni undu wa thoni muno kuona ati mundu ratongoria igoti ria justice bũrũri-inĩ wa Kenya meciria make ni ma that low we compare na andu aria angi ati ndagurwo kama series ga 350 aria angi maragurwo cia 500 ndira recognize micamanio-inĩ who are you ndigucoka guthii micamanio-inĩ ndrori atiriri hena wira munene muno wa justice ni bũrũri-inĩ uyu kwandu manyitirwo ni maiya mbeca cia NYS last year May na gugituika immediately turonio evidence yao ati uria mbeca cia movire na girita etagwo girita agi confess akorie 50 million shillings account-ini yake ata supply te kindu she's still scot free ngeuria atiriri we chief justice ri wagirwo gukorwo kiuria bũrũri-inĩ wate billion icio ciothe na mundu ungioha immediately na ti muoheri ngari okira mundu itu na guthii micamanio na guthii kuria kungi drone ndaiguire thoni muno na ndaigua thithi muno na ndrona riu bũrũri witu uria Trump oigire na nganitaguo we are that low tutieciragia agiko chief justice ndangihota gutumira gwiciria ri maundu maria aroiga ri nigetha iga maundu ma gututeithia ta bũrũri ma gututwarithia na mbere ma gutwarithia uigiriku igoti riu na mbere ri areciria uria we agutwarithia ngari nene ri uria agutwarithia uria aguthii micemani ria recognize uria aguthii state house yono ri joku no ciongi no koima na njira ma gututeithie aiko meciria nimo macio to ndirarorire eno na campaign irekirwo weekend na hega clip karathiuruka ka mundu gwitwo Raila Odinga hindi araririo uhoro wa andu akumana guku Eastern aramaruma in public na araruma atumia othe mutongoria araruma atumia othe Kenya 20 matukana igana atumia 24 million of them aramaruma in public na handu hatomori buikire andu ni gutheka marathekire ahora makovi that's how low we have gone my brother ndrori atiriri no ituko na njira tuteithie nuko na njira nigetha tutongorie nigetha ona tongorie tumakoma magitumira hakiri inde marugamite mbere itu gutwariria and I'm using a very strong term to gwicokia uguo ta mwana wa miaka 6 ri ni kwa gutumira hakiri I'm sorry Solomon Maraga ni undu mwe ndiretagirira twina murata wakwa wetagwo Zack Kinuthia ri tondu turari hamwe na turakirorera nyamu yake aria ri ni ndiramwirira uri ndiramwira atiriri mundu ndambe atwire Mercedes iria ikomete haria Milimani Law Courts uthiaga ugacikora ithiururukite uguo Mercedes cihurite rukungu ri Mercedes theri ri icio thina wacio niki iyo ti wastage tume hau nie ndina ma okoro nduri wakorwo na cira wina mundu uri wagia na cira nira nakorwo na cira na ndaumaga haha ngaikuruka ona ikuru ugaikuruka na niwikirire ngari maguta kana ni ingirire matatu ugathie nginya na ikuru ugakinya gukinya igoti rire guthia oko ni code number 1 kana number 2 kana whichever ugakora ka notice hau kandikitwo atiriri jaji ri ari seminar na henya mwingi mamitaga karitwa kio itararirikana uria mamitaga ona matire na courtesy ya gukwandikira message gukwira atiriri cira waku nduguthikiririo umuthi tondu jaji ndariki we huthira maguta maku kinya uke ukore post murango-ini ugaruruke ucio uguo niguo magoti mahana all over nironire mutumia akenda kurutira nguo igoti-ini na guku Machakos
cira wa mugunda uciritwo miaka 38 gacira ka mugunda ndenda kuria atiriri nginya hindi iyo miaka 38 iyo yathirite ri no budget cuts kwari nacio judiciary niyo iguithetie bururi uyu na ni rege ngwire riu ndiraiguire ira ndakua ngoro piu tondu riu ngurie ri tukite haha hindi ingi na tukiaria haha muno na he mundu augire ndauga uru no ndigugicokera uria ndaugire no najiri ndauga uru ndauga atiriri twagera magoti gutirinde tukona tukarwana na ungumania ne tumire haria twikira China mekaga aikorwa andu acio membere itu miaka iyo yothe ki besha na ki mundu aiya ni agaragario na mwatu otora kiumbani giekagwo kiumbani giko ndugiatwaragwo gikuyu-ini na no nginya turumirire watho no riu ri iyo etagwo wishful thinking ona ithu no na niguo ndauga atiriri but it cannot happen. What are we going to do agikorwo mundu uyu arauga atiriri na macira macio kwanja mwena mwinywe ku executive ndemetereire guku ki judiciary macira mamwe executive ena muri tondu Uhuru ni uragitongoria bara ya kurwa na ungumania ri ni warahe instructions mundu gwitwo DCI na Haji tafadhali inywe renda mweherera mwe independent thii munyite mici mutware ku igoti-ini mugikinya igoti-ini ri murakora mwene magoti kuwa kimwira atiriri inywe kwanja ndina bara na inywe riu ri niki tureka okuona meciri wikirekererio uguo ukero gutire evidence ni marekio nigetha executive isafe ngukuhe karugano thaa igiri tigetie ndagika 16 Wangeci ni arugamite standby nigetha twire ndeto imwe kana ndeto ingi munehera maundu maria andu marathii na mbere na kwaria riria murathii na mbere na direct yanyu njogu mwena uyu ngakiona mundu gwitwo Tabika Migi gakiuga watching Martin Karugo wa Kagwathi akiuga ruriri rwitu ni rwambiriirie kuhuka o kahora o uria muigai wa Njoroge ainire ati kwi hindi tukaugaga twari aingi mundu gwitwo Mirigitao agakiuga ni aranyerorera kuria mwena wa Kayole nake wa meru fundi wa thitima gakiuga atiriri Njogu nie atongoria aitu nio maratu fail ni atongoria aitu maratu fail tondu wa mahuraga siasa nginya undu tafatie ugai wa besha ni ugayo ni wuingire wa andu gacororo gakiuga tuned na andu aingi muno marathii na mbere na kwirorera Facebook ndirakiona kwina makini marakirorera thiini wa Facebook ito na mundu ngi ugwitwo nani ako hapa agithii na mbere na kwirorera Dorothy Kamundo gakiuga mwathini wa mero horo wa ma watching from Los Angeles California na mundu gwitwo Marie Asheli Jenga gakiuga na wenya hawakuhesabiwa na andu ingi muno marathii na mbere na kumwirorera Nyamu wa Blessing gakiuga muthuri ucio ni ari mbugu na mundu gwitwo Shashamane Obitho gakiuga live and direct from UAE Dubai na andu ingi marakirorera uthii na mbere na kwirorera thiini wa Facebook Kameme TV Kenya ni mararorera na nigetha muthii na mbere na gukorwo mukinyitanira thiini wa direct ino ni ndi ha gukuririkania horo wa Dhahabu Land Limited kuria mwena wa Malindi na ni undu wa kuigwatira offer ya Christmas gwire thaa ici itanathira tondu ni njui andu ni mekuoya na ni megutharana na ihenya muno makiria Dhahabu Land Limited magiuka mbere ya Christmas gukumwira ni maramuhe offer ya wiki ino theri magakwira atiriri brot iria marendagia 65000 megukwenderia 30000 cash money wari ha cash uguo magutiniria icio ingi ciothe 30k makurihie 30,000 na ni wiki imwe ni undu wa Christmas offer na ngikorwo nduri matira kuhingiriria magakwira atiriri ukuriho 25,000 deposit na icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 6 25,000 deposit ri ona tikaba hoye murata waku uihurie 5,000 urihe 30 ogie broti na aigithia othe aria mekuria mwena wa Malindi ni moe ni mugunda mwega mugunda wira miguru o ndagika nini guthie Tsavol National Park ni mugunda umite kuma ndagika 30 minutes from Malindi town kogwo wega tagatika Malindi town and Tsavol National Park no wigithie no urime no wake nyumba cia holiday homes ona no wiyakire mucii waku ugathiaga kou na nigetha uthie na mbere na gutugira na kwandanduka kibesha 30,000 cash money ni offer ya Christmas o wiki no tukogwo we oe aigithia a Dhahabu na we muigithia wa Dhahabu no wongerere ingi tondu ni ukioi haria ugurite na aria na ukirithiria andu aciangi wega ni gukinyaniria horo ngakwira atiriri umacerere Wakulima House gorofa ya mbere na nigetha nio photocopy ya title deed ha ni njugaga uheo photocopy ya title deed uthie wike search na nigetha ugie na uma ati maundu mau niguo mahana na muthenya wa mweri mugwanja Christmas wo
woywo na ndege haha nĩ thahabu ũtwarwo kũrĩa mwena wa Malindi wĩyonere mũgũnda waku na itoka ciaku harĩa ikinyĩte na no tũgũtonga in Jesus name. Mahũrĩre thimũ namba 0707 177 177 0707 177 177 kana ũmacerere Ruiru harĩa thitĩnji nyũmba ĩtagwo Wakulima House gorofa ya mbere ũrie gwa thahabu ũthiĩ ũcagũre mũgũnda ũrĩa ũkwenda nayo ĩtanacagũrwo yothe. Tũcokererie kwĩ Njogu na nigetha mathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ndereti ĩyo makĩrĩ nayo na ageni aitũ a ũmũthĩ. Ndũkaneire na ndũkanemene. Nĩ ngatho makĩria ona ngona mathaa matũtindĩkĩte biũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Wagweta ũndũ ndaririkana kaũndũ gekĩkire mĩtambo-inĩ mũthenya ũmwe mũmemereki ũmwe ageta mũgeni rĩu makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũndũire na maũndũ mahana ũguo. Rĩu gwakĩrĩ ambe eke introduction gũthiĩ mohoro rĩu moke na ndereti. Thĩinĩ wa introduction mũmemereki ũrĩa akĩigua mũndũ ũrĩa nĩ anjia kũhũra kanitha na anjia kũhũra ũkristiano. Rĩu gwagĩthiĩ mburĩki akĩmũria na akĩigua ta wĩna mbara na kanitha na mbara na ũkristiano. Mũndũ ũcio akĩmwĩra akĩrĩkio ndĩ gũkũ ndoka kũnina Jesu ũcio. Ũcio nĩwe ndoka kũnina Jesu ũcio. Onea. Mathiĩ mburĩki. Anjĩra nguhĩ ndacokire rĩera-inĩ. Mũmemereki ahũrire thimũ gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ndaigua rĩ kĩro hihi nĩ gũtũkĩrĩria. Rĩu nake Maraga rĩ ndeciria ũguo nĩ ũndũ wa Maraga aramerire ũkai macira macio manyu nĩ monjetereire. Ndĩrona judiciary tegũkorwo ĩkĩgũtha igũtha inene mũno executive macira marehwo na twanjie mbara tondũ akĩenda kũrehe gũ create wagagu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya until a demand indo icio arenda rĩu kĩa hinya. Maũndũ nĩ merĩ nĩ akoretwo akĩhũra executive hatirĩ nganja kuma acagũrwo macira mothe mathia ma executive arula against executive. Ũcio ti ũndũ wa thiri including gũkanja gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo nĩ njugaga maita maingĩ ona ũngĩthoma judgment ĩyo hatirĩ grounds iria atũmĩrire cia gũkanja gĩthurano kĩu. Nĩ atumire to waste billion ingĩ ndio ciarĩ kenda gũcokera gĩthurano kĩu. Almost 10 is a waste. Rĩu akiuga atĩ nĩ agũrwo Mercedes Benz rĩ America nĩ mbeca cia waste bũrũri. Na andũ arĩa marĩtwaraga macira macio kũrĩ we rĩ nĩ executive. Koguo noguo ngwĩrĩte kana kamĩaka itherũ gakĩcauti ũhoro wa brother yake kũheo kĩndũ without thinking ũrĩa ũroiga. Tondũ macira macio moka nĩ mũkũnyona. Mũndũ ũratwara macira macio nĩ executive. Ĩtwo DCI na DPP nĩ executive. Kuno magĩka atĩa magĩtwara macira icio. But ũcio tikuo thĩna mũnene tũtigĩrwo gũkorwo tũkĩambĩka haro between us. Tũgĩrwo gũkorwo twĩ sensible tukona nyamũ ĩtagwo emotional intelligence nĩgetha tũgĩka maũndũ twĩke atĩa tũmĩra tũreka. Ena mathĩna maingĩ mũno judiciary agĩrĩirwo kũruta wĩra. Tũrĩ na gacira haha igoti rĩa Labour wajigweta ndaririkana. Tũrathiĩ union na andũ tũrĩ aingĩ. Okay? Cira agĩrĩirwo kwanjia thaa 3:30. Thaa 5 nĩguo twareheirwo riboti. Secretary General union nao acio angĩ twarĩ nao hau. Thaa 5 rĩ nĩguo twerirwo atĩrĩrĩ sorry wĩra nĩ tũkũ-postpone cira ũyũ ĩ to ngari ya jaji rĩ nĩ arega kũ start in Nyeri. Just imagine. Cira wanjagia thaa 3:30 na ngari arĩgĩ gũ start thaa 5. Eko Nyeri. Jaji eko Nyeri. Iyo nĩyo nonsense ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩdeal nayo nĩgetha ateithie magoti maitũ makome straightforward. No rĩu mĩeri-inĩ ĩraririe ira icon dry na respect yake kanini it's gone completely. Akĩaria nĩ aragwetire na roiga ithuĩ nĩ tũvetĩtwo kũigana tondũ nĩ kũrarĩ mĩario nĩ tũthũrime wĩra ũrĩa ũrekwo judiciary na wĩra wa judiciary ti andũ aingĩ marĩ maikara thĩ wega kũthũrima kũrora nĩ macira maigana na maikarĩte mĩaka igana ndeto ndĩrĩ yathũrimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩrĩa kwĩ mĩgambo ĩranjagia kuga nĩ twanjie kũrora rĩngĩ majaji maya nginya president nĩ aregete kũhĩtũkia majaji marĩa mathurĩtwo 47 na magakorwo nyingĩ ona mbĩtĩka na rũhonge rwa executive. Now araugire angĩkorwo nĩ tũgũthũrimwo bunge na executive ikorwo igĩthũrimwo mbere.
arageragia kurehe haro ya riri ya the three arms of government, the executive, the judiciary and the legislature. Iyo ni arageria kurehe haro na arageragia kuga atiriri, in short, uria muthungu augite ati two wrongs do not make a right. We arageragia kuga two wrongs can make a right. Ito ndo kiuga atiriri, speaker wa assembly ena Mercedes S500, speaker wa National Assembly enayo maspikeri. Koguo nani ne jagirwo corona no ndaratwira atiriri ni magirwo korwo magitwarithia ngari cia hinya uguo kana no moe ngari ciethe kidogo. Ndaratwira uguo no ratwira atiriri aiko no moe makari manene ri nie ndiragirio joe niki. Can you imagine the Chief Justice wa bururi agitwira uguo? Number 2, tuke haha guthurimo akengũria atiriri, twanjie na Tom Ojeda, mundu uria warire ciringi milioni 200 cia Mumias Sugar, arakirirwo ni aguka gutwika ati nginya ni aguka gucindana na Macharia Njeru makirora LSK male representative thiini wa JSC. Ni uramenya mundu ucio nginya atwarirwo igoti-ini gukirutwo watho ati ndego take plea, ndekuga kana ni guilty kana ti guilty, o kuhuthira o katero na haria JSC mwilu gugatwika mbeca cia fuatwo, account ciake ni ironeka kwi mbeca ciaingirire cirorio ciuria. Ti Uhuru urauga, ni DCI urauga twafuata mbeca ici ri he transaction mwekire na mbeca igikirwo account-ini yaku, wina ciuria cia gucokia mawiro ore wa ma mutumia ucio gwatwikire ndagwika atia ndego take play. No wa mu protectire e wa mbere akiuga the judiciary is on attack ni mundu gwitwo Maraga. Majaji maya make Uhuru we mwene na ni undu hapenaga all over the world. Ono twike minister wa Trump umuthi anenaga ritwa ria kuoguo kwi FBI, ukajia guchunguzwo ukamenyeka ginya kanyamu karia wagurite wikihiga thungura karia wagurite gakandikwo hau. Uhuru arahuthira wisdom ni mwanengera majaji 41 arahuthira ruhonge rwa Gaceru NIS twirie andu aya maroka maramwira andu aya aingi ao maihurite ki maroro. Maraga ndarenda kwirwo guo eko ni arero ni NIS na ni ithu twihokete NIS etwirie na heane uhoro wa mari. Eko ni arafinga president na president aramwira director andu aya amwe mena gikori na ndigegazetia andu nuthu tondu ni mugaro na watho ri andu andikwamba kuhatukia ri Maraga no kuma protect atari na facts. Akasha maracirithitio ni majaji guku Kenya, the Akasha acio marathire maratwirwo America. Na actually ungirora allegations iria maigireirwo mahitia mana maigireirwo guku Kenya ri mari maritu gukira maria maraigireirwo ki US, no maratwirwo US no Kenya ri ni marekereirio na Kenya macira miako hakuhi 10. Maraga ni atwira niki marekereirio tugo horo bana mwathi gugo maundu meritu niga tugio horo wa mbere. Maraga he mundu agirwo kumuririkania ati hero honge icio cia thirikari, the executive, legislature na judiciary ri judiciary no agirwo korwo like Caesar's wife ndagirwo kuona na thina othe. Caesar amenyire ni ekite mahitia manini akiugoragwo tondu ndagirwo kuena mahitia at all. Angi no makono mahitia tondu aramachunguza kogo veti no makayekwe. Number 2, ithu ni to in public domain ati ndora thini wa andu acio 41 kuria andu eri magwetirwo maroi-ini ma Akasha tani mari endwo ni FBI mathi America. Uhuru no akorwo muguruki na no amenya ni mundu ni mutongoria njamba, ni mutongoria wiciria uria areka gwikira signature uyu atwike jaji na namenya rucio ni agakuo ni FBI athi kama ni kwaga twagite andu akumatua agutua jaji eri ni moikaine me list-ini iria he can't do that and it's not right. Na Maraga ni in that process. Oi mwathani witu ndagituteithie nigetha Maraga hi athie kiria Juma athie kanitha ahutio ringi nigetha ecirithie oro wira uria naguo uria wi munene atie gutuinira uria atari na ngari, uria atari na nyumba, uria ataraheo nafasi ya guthie mawira kiria sherehe guthie State House, aje gucia wira uria naguo uria Ngai amuhete wa bururi uyu ni wa kurugamira justice ya bururi uyu. Na kindu kiria kine muno andu a Kenya matari ni justice, tondu justice ya bururi ni ya gitonga. Wi muthini mama mwanyitwo muthini uyite nguku rucio no he miaka 3
wanyitwo wĩ ngirita ũricivĩte mirioni 50 cia kuma NYS thutha wa mwaka mũgima no ũraciria. Thank you. Na kana muthenya wa Juma ahutio ahehererwo matũ-inĩ tigana na wĩra reke twĩkĩre mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrutĩra Kenya wĩra. Actually yes. Yeah, thank you. Ndĩrona mathaa Solomon. Njuge horo na njuge atĩrĩrĩ. Seconds ithatũ tũtona mathaa. 2021 nĩguo Maraga agĩrĩirwo kũritaya tondũ nĩguo akahingia mĩaka 70 na watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ na mbere. Eke ta ũrĩa Willy Mutunga ekire. Handũ ha gũgatũhe gĩthagathago 2021 rĩ tũkĩroka gĩthurano 2022 rĩ nĩetĩkire twambie gwetha Chief Justice 2020 nĩgetha tũkorwo na smooth time tũmwethe wega na ingĩre wabici familiarize na maũndũ kũu gũkinya 2022 rĩ mũndũ ũramenya agakorwo akĩmenya nĩetĩkĩre ũguo ende bũrũri ũkĩrore yendete. Bwana Mwathi, thank you very much. Asante sana. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku na gũgwĩta no goka na tukaria na bũrũri. Thank you Solomon. God bless you so much. Ona gũkĩra tene wakinya gũkũ gatene. God bless you so much.